ndathiĩte hĩndĩ ĩmwe na ngĩheo kĩndũ gĩgwĩtwo rĩu kana bairo yakwa yathii ndio kũrĩa bairo ĩkĩrĩ mũthoni njũĩ nĩ ũkũndeithia nayo Nembu nĩ njĩrĩga ũgũthiĩ kuo rĩrĩa mũico rĩrĩa ndathiĩte no ndĩrokire rĩu ndĩrakora nĩ mwekĩrĩirwo rami nĩ gwekĩrirwo rami nĩ mwekĩrĩirwo rami rĩu rĩ rĩrĩa ndathiĩte gũtiarĩ rami 1997 na nĩ gũthurithia ndathurithagia gĩthurano niĩ ndathurithanĩirie Nembu Primary School nĩ ndarũgamĩrĩire gĩthurano kũu 1997 Njeri wa njĩra 1997 ndwakinyĩte gũkũ thĩ nĩ sawa rĩu niĩ ndarĩ o gũkũ na ndarĩ college haha Technical University of Kenya no rĩu hĩndĩ ĩyo yetagwo Kenya Polytechnic rĩu nĩ wakĩigua rĩu Njeri ndĩkĩrĩ ona tũmĩaka twakwa tũiganona na nĩ mwandugire oro wega andũ a Nembu Ngai witũ ro mũrathima rĩu rĩ mwana ũyũ wanyu rĩ ndĩrona karĩ kana kanini ngathire ge kanini na no nyende ũtarĩrie nĩkĩ gĩatũmire mũheane mwana kana nĩkĩ gwathire kana mũciari wake arĩ ku mũciari wake nĩ gũkua akuire na nĩwe mamu wanyu na nĩwe mami witũ baba wanyu nake baba witũ akuĩte tene rĩu naniĩ ndarĩ mũciari rĩu nona rĩu andũ makĩona Wambui ndehotanĩria mawĩra merĩ reke tũneane mwana tũneane mwana gwa thũngũ athũngũ makĩrehwo nĩ mũtumia ũngĩ rĩu twĩkĩona no athũngũ ega rĩu macoka kwao rĩ makiuga nĩ megũthiĩ kwao nĩ London ithe to makĩũmbũke mũthenya ũrĩa moigire megũthiĩ rĩ nĩgetha ithuĩ tũthiĩ kĩharo tũkamoimagarie rĩ tũgĩkora marathire taira na mathia nginya na mwana mathire nginya na mwana wanyu mwana twamwĩtaga Jimmy Ngige na agĩthire o mĩaka ya 1964 na nĩwe mũretha rĩu ũndũ ũrĩa tũgũgĩka Jimmy Ngige nĩ njũĩ akĩrĩ o kũrĩa bũrũri wa Rũraya kũrĩa gwĩragwo bũrũri ũrĩa ũtarĩ ngi na ndakĩ understand nĩ atĩ aciari nĩ makua we nawe rĩu na hĩndĩ ĩyo rĩ gũtiarĩ na maũndũ maingĩ agĩthiĩ nĩ mamũcenjirie rĩtwa ndionire mamwĩtire Jimmy 83 telephone number rĩu telephone number mũndũ gwĩtwo Njeri na Mũthoni ciarĩ ici cia landline this is 24561 Nairobi nĩ ndirikanaga ya gwatata yarĩ 630-631 icio nĩyo wahũra wathiĩ ũkahũra kodi 02 ũkahũra ũgacoka ũgathiĩ na if you're not within Nairobi ũkahũra kodi ya Nairobi yarĩ 02 aya rĩu nĩ marũa Mr. Trevor Matthews and Mrs. Barbara Alice Matthews adoptive parents of baby Ngige son of Wanyara Jimmy Matthews we are writing to know whether you would be kind enough to assist us in tracing the address of Mr. and Mrs. Matthews Mesfield, who were former residents of Nairobi, care of ambulance BFP 10 Nairobi. Mr. Matthews was working with the British Aid at Eastleigh, and the wife was working at as a foster mother of the Club Welfare Society until late in 1964, when they left the country for UK, United Kingdom. Before the couple left the country, they adopted baby Ngige through this society, but though relatives undertake the legality of adoption, still they would like to know the process of the child. Mr. and Mrs. Matthews have kept quiet for a long time, and we are worried of what had happened to them. Your cooperation in this case will be much appreciated. Yours faithfully, Rose N. Otolo, countrywide casework supervisor. Maya nĩ marũa maronania mandĩkĩtwo na gwĩciria yarĩ gũkinyĩra o mwana ũyũ tondũ nĩ magĩkirire githĩ tiguo andũ a mathire United Kingdom gũkũ nĩ mwena wa kĩrĩa wa UK kũrĩa Ngeretha. Na if you happen to know this guy by the name
Jimmy Matthew, please contact us through Manyare official fan page. Agekoro inywe agekoro la mekuria London ni mundu toyo wetagwo Jimmy Matthews no nyende mutwaririe kwetukira page yo ya Manyare original fan page. All right, digwiciria he undu munene tungihota gwika tiga mbicio mundu gwitwo gitowero no iharuruke gitowero ni ndo ici urare na gwiciria ndina ingi nyingi si haure ndacokete nacio no to andu ni kuri correspondent aitu no ni akwirute ati kuri haturihaga me kuri mwena wa United Kingdom kana mwena wa Ngeretha ni arega tenike no kuete meigoro uguo tigana kuorite weikira bile ni bisa cia tene black and white jege kira tiga horo wigio kuorite that was the camera by then kati guo mundu gwitwo muthoni. All right, na direnda tu oku mehoya horo wigie family no etagwo the Matthews. Mutumia uyu arutaga wira kuria kundu gwitagwo Club Welfare Society guku Nairobi na muthuri wake arutaga wira na ambulance no nyende tumenye uhoro wigie mwana ucio riu nyina wa witawo nyina wao kuria Nebu nyina wa Njoki riu mwana wa nyina wenda amucokere niko kari kanini riu ndenda wari oro uguo na gikuyu giaku umwire ni mathia magacoka makona na gikuyu na makamenya uge mundu gwitwo Jimmy Matthews Gigi uria woirwo ni family ya Matthews wi guku kwa janjo na ni uramwera gitiguo. All right, nenda warie jarie riu ini na kaka ini kau garo hau wikaire ni hega hega ndi haha kwa guretwo gwaki kwa janjo gicaria mwana witu worire ekana kanini na ni akuirwo ni athungu magithie London. Angikorwo he mundu uwi mwana tocio no atume riboti gwa Kameme. Au ni hega ucio ni njui wa mundu wa 1964 ucio no mundu muthuri ri ni rika ria jeni witu hata muthuri ucio ni muthuri ya ngikonda ndarwarire kana ndagirwana ekuo ina ni njui no ari mucokerera kisi no yanyi ni ngoretwo ngitwirania nayo mutikanjurie no wa hete uhoro ucio no murata wanyu na no tugutindikana nayo ngai amurathime na mwike wega etiguo mucoke kuria Nebu na mungeithanirie na no ndiriuka hindi imwe anyu ni Nebu handu hetagwo atia handu hetagwo kanitha-ini wa Catholic opposite. All right, thengiu muno ngai witu he thukuru hau na ri thukuru no tiguo Nebu primary nikuo Nebu primary na ri ni kwageire intermediate hau niho twathurithanagia hindi uria no haikaragwo warugamaga ri ni Daniel Toroi teacher of Moi agacoka mheshimiwa Kibaki the late nake another presidential candidate ari Raila twari horo 1997 matifa gwiciria kiu ni agomire ngadarũgamire kiu ndarũgamire mundu atwaheire kura ni Mwai wa Kibaki agioka na mba murathimo muno na ngai amwike wega na ithuĩ ni twakena na twacokia ngatho gututungata asante sana. All right, riu ri mweterere thimu ni mwariria ni undu uria wothe kuoneka ni ngumwariria aya riu ndenda moima niguo acio angi maingire eno tabarira ya njanjo acio ni andu akuria Nebu Gatundu South na Gatundu South ni thiete na mbere muno oro wigi mabarabara na maundu maingi we ungicompare Gatundu North na Gatundu South ni ta gucompare taratari na kiratu kana gucompare gikuo na toro no ni njui no gucoka ningi kuri giuka gukiagire turacagurio mheshimiwa ogwetwo kururia na ni njui riu ekururia mwena wigi development
ni gukwagira na barabara ino ya Mangu guthie Thika guthie rugitwo flyover na barabara iyo ni barabara etiganiirio muno na ndonete kwina maandamano na ona mheshimiwa nake akiandamana riu tugietereire tuone uria guguthi no riu mheshimiwa thutha wa maandamano no itware riu gwi thirikari to no wiguo barabara iyo irike aya na ni njui we ni ukururia mwena ucio aya ndenda gugutuma thiini wa cheza sita riu kindu kirio reka nyambe nguririkani urahura star 675 hash ndenda woe thimu yaku uhure star 675 hash wahura star 675 hash urumagirira makinya ugekira namba ciaku cia munyaka 6 gatagati kemwe nginya 6 ugacithombocania we uria ukwenda coke hareha amount no wikire gatagati ga 20 nginya 1,000 kiria ukuigirira ikuhuro maita na 5,000 na ungithoka makiria ma maita mana ni uraheo mweke wa kuhotanira bonus ya 30,000 iria ukuheo 20 hwaini icio ingi 10 ni ukwirwo ucagure mundu uria ugwikirirwo alright kwa muhiano ungigira ciringi 20 urahotanira ciringi 1,000 to cikuhuro maita na 5,000 cheza sita star 675 hash Dan Mokorino ni ndakena ni kuona message yaku wikure kurugo gwitwo diaspora kiadutu aya mimi najua kitu kimoja kuhusu mapasa gwisia naenda kuga mapacha ni ugukijira dinamenya no ucio alright mundu wa njira manyare watching janjo ya mutorire geithia mheshimiwa Gitowero Muthoni Njeri ira ageni matigakue ngoro andu ao nimekuoneka John Kariuki psychologist mwageithio na iwe ginya Njeri no ageithio ni psychologist aya wamonika kuma kuria Kariobag no urahehia kindu gigwitwo plastic aya irandiko riria tuthomire muthenya wa umuthi ni thiini wa Ecclesiastes kindu gigwitwo Jakufu nio etagwo James muhari wa 4 muhari wa chapter 4 verse 6 roiga atiriri Ngai ni areganaga na etei no wega wake itagiriria ngoro iria horeri na githungu ikoiga God resists the proud but to the humble he gives his grace tavorori ni twagiru ni gukorwo tukenyihiria Ngai ucio tondu no Ngai nowe ungiuria mbura maundu maya mangi mothe ri mbura gutire mundu ungihota kumiuria no tunyihirie Ngai na tumwitie na mahoya I don't need magi criticize mahoya twagiru ni kuhoya ithuothe kwitha wa dini iriku ni kuri kiundu kiahanikire thiini wa bururi wa Samaria na gukigia nginya ng'aragu ate gugituika ati maima dutura ni mendagio ni kwagire na atumia eri magire na ka MOU maria ciana ciao umwe makirio umuthi ucio ngi maria hindi wengi no undura gwacokire gukihana umwe ni aregire na mwana wake riu gukigia na shira muthamaki ni atembũrangire nguo ciake na agikihoya Ngai nake munabii Elisha nake ni anyitirwo ni uhoro wa kuratha agikiuga tomorrow a time like this rucio ihinda tariri ni aririe uhoro wigie rucio ihinda tariri agikiuga mutu muhinyu ugakorwo kiuma shekeri imwe no he mundu umwe wayuritwo ni mwitio uguo andu makorwo maiyuritwo ni mwitio na gubinga uhoro wa Ngai akiuria atiriri undu no honeke na Ngai angiuria mbura muthenya wa utuku wa umuthi mundu ucio rirwo atiri we ni ukona maundu maya no ndukaria irio ici niguo kuhanikire karugano kau ni karugano karaihu andu aria mari na mago ana nio Ngai ahuthirire na uhoro ucio no wacokire gukigia na buthi munene muno na gukigia na mutu uria munabii arathite no kandeno yakararitie ndiarire irio icio sometimes niwe ugakoragwo ugicunga kanua gaku na niwe gakunyihia Ngai nowe tunginyihiria niwe utuhete nginya muoyo kana itigua ndo Ngai niguo heka rwimbo twainaga ati ungithengia hinya waku ndingitindaga thao na kamwe uguo niguo gukihana kamwire nyambete kumumenya uria mwitagwo ri ndeta kwa muhorere oro guo gutume thiini wa Kamuthi Housing Cooperative Society Limited aria mena broti ya muigana wa 50 by 100 kuria kurugo gwitwo Rumuruti ni tauni irakura na ihenya muno ni tondu ni yatuirwo headquarters cia Laikipia County 50 by 100 marakwenderia na 59,000 niki tondu Kamuthi marakungwira 59,000 ano 59 years gukorwo mewe njuri-ini wa migunda
Rĩu kĩrĩa we ũgwĩka aranĩria nao tondũ broti ya 50 by 100 o hau hakuhĩ na CBD magũkwenderia 59. No ũkĩrĩha kahora ũkwenderio 8,000 ũrĩhage 10,000 o mũico wa mweri. Aya ndenda hũre namba cia Kamuthi Housing 0729 732 098 0729 732 098. Aya now andũ a Kĩng'otore ngwĩrire Kĩng'otore gĩaku no gĩgũtware ikinya rĩu rĩngĩ ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 966 255 account name nyandĩkĩra ndemwa K amount ĩkĩraigana rĩmwe ndathiĩ ikinya gwa ikinya ndawĩingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 966 255 account name andĩka K amount ĩkĩraigana rĩmwe bas ĩkũruta message ihana atĩa ĩgũkũrutĩra message ĩrĩa yandĩkĩtwo Concord we ũgũkorwo wĩ mũndũ mbia cam code ũgũkorwo wĩ mũndũ mbia. Alright twathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ maitũ wĩ mwega we wĩtagwo Lucy Wairimu Lucy Wairimu kuma kũndũ gũgwĩtwo Kahawa West. Aya Kahawa West. No wanyu ũrĩte Jenny Jerry. Jenny Jerry no harĩ Ni sister yakwa ũrĩa ũnjokete. Jerry ũrĩ rĩ 2010. Ena ũkũrũ wa mĩaka igana? Ena Narĩ arĩ wa 1962. Koguo narĩ mũtumia. Arĩ mũtumia na ciana nene. Andũ anene ona kũngira tondũ aikaraga kũ? Ahikire mbere yakwa. Aikaraga kũ? Nĩtuge kana orĩire kũ? Orĩire kũrĩa orĩire rĩ nĩtuge orĩire Kahawa West. Ona nĩguo ngwendaga kũmenya. Acoka akiuma rĩu nĩgetha ore rĩ oimĩte kũu agĩthiĩ kũrora kamũgũnda Juja. Rĩu agĩthiĩ gũkĩrora tondũ nĩgetha akĩonera gũikara tondũ nĩanjĩraga thiĩ Juja rĩ kũ? Juja farm kana? Juja farm. Ndiagũrĩte keya kũu. Akĩnjĩra rĩu athiĩ kũrora. We nĩanjĩraga atĩrĩrĩ atĩ kũu kamũgũnda kau rĩ ndakani kũngĩ wĩtagwo Ngure wa Kangemi rĩ mũgũnda kũu mũnene. Akanjĩra we no athiĩ kũu gũikara kũndũ kũrĩkũ gũikara kũu no gũtiarĩ na kĩhĩnga atĩ no athiĩ akore tondũ atĩ nĩ mũgũnda atũraga kũu nĩathiaga kũu nĩ kũndũ oĩ. Rĩu rĩ akiuma Kahawa West kwĩ mami tondũ nĩkuo we athiĩte gũikara nĩkuo aikaraga hĩndĩ ĩyo. Rĩu akiuma kũu rĩ nĩguo agĩthire na agĩthiĩ na agĩkĩona kĩa gĩake agĩcoka rĩu akĩgera kwa mũirĩtu wake wĩtagwo Wangeci. Rĩu agera kwa mũirĩtu wake Wangeci rĩ ndakĩrarire agĩkĩinũka mũciĩ rĩ rĩu aumaga rĩu gwake kũu hau Toro akinye haha Rwacambũ endwa akĩona Rwacambũ nĩgetha ime ahice ngari cia gũthiĩ West. Rĩu mũthenya ũcio agĩthire ndagĩcokire rĩngĩ. Thimũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na thimũ. Tũtiarĩ na thimũ. Rĩu rĩ nĩarĩ na ũhoro wĩgiĩ kũhĩngĩcanĩrwo meciria kana arĩ sawa? Ndigwĩtia ndarĩ mũruo ũguo tondũ andĩetwa ndarĩ na thĩna na no animĩte mũciĩ na agetũra na agacoka. Rĩu ndakinyĩte nĩ ũhoro wa kũhĩngĩcanĩrwo. Ũmwe nake no ũyũ nĩ sister yangu nĩwe nyina wa Ng'ang'a. Nĩ nyina wa Moses. We mwega we rĩ he Jerry rĩ wĩ ũ? Ndi sister yake. Alright sawa sawa. Rĩu rĩ ndeto icio twaheo nĩ Wairimu rĩ nĩ acinyita mbaru ũguo nĩguo kũrĩ? Nĩguo kũrĩ. Your sister ngĩũria kĩũria rĩ nĩ arĩ na ũhoro wĩgiĩ kũhĩngĩcanĩrwo meciria? Aca ndarĩ kũhĩngĩcanĩrwo na meciria. Koguo no ũrĩa mũndũ aimaga agathiĩ akaga gũcoka. Akiuma kwa mũirĩtu ũcio wake ũndũ gũtoĩkaine nĩ atĩa gwathire. Rĩu nĩguo tũrigagwo. Mwĩna mbica yake? Twĩnayo haha. Okay. Na mũthĩ gĩtowero nĩ kĩracoka kĩrathi kĩrĩa gĩtowero. Alright. Kamũiria mbica ĩrutĩtwo rĩrĩa gũtũma thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahora *675# wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 cithombocanie ũrĩa ũkwenda. Na rĩu harĩa ha amount nĩ ũgwĩkĩra gatagatĩ ga 20 nginya ciringi 1,000. Cingĩringana ciothe ũrahũrĩrwo na 5,000.
na ungithaika makiria ma maita mana ni uraheo mweke wa kwihotanira bonus ya 30,000 iria gwikirwo ngiri 20 ucoke heane mundu ucio ngi no ukwenda ekirwo 10. Alright, deda hore star 675 hash na draw ikagwo hau star 675 hash maundu maku maikare makiri chonjo. Aya, bisa ni mwamiona? Yeah. Leu uyu menake no. Mahurito ni sister yao yake. Leu ri. Ni wotoketio. Mundu gwitwo Jerry ni uri kwa. Ni wotio wenda gwitio kiria. Ndune. Cia mahua. Icio cia mahua. Cia mahua. Ngitowera mundu wakwa ni undu watogoi. Jerry. Aya, leu ri. Ndenda bisa no yo ni gitowero ni akumenya uria gwika nayo. Niguo tumenya ni atia. Alright, wena mwene kigina kia besha ndenda gutuma thiini wa paybill number niyo 966 255 966 255 account name nyandikira ndemu wake amount wikira igana rimwe 966 255 bas ugicokereria riu we ciringi ciaku 350 umenye haria we ugwikirirwo 50,000 na ngwiri ici no cigwikire maundu manene no ugure gakauba gaku rera we ugure kauba gaku we wagaguthukumagira no uige green grocer yaku no uige kiru gwitwo serious no uige boutique kira thiini wa 966 255. Aya twetereire bica iria egwikio kura iguru. Aya riu ri mundu gwitwo Wairimu your sister etagwo ni Mere wa boy. Mwena wa boy no mukuru. Uyu ni third born. Ndi jokete na sister ucio ndio wa jokete. Mwena ake no mukuru. Ni ndi mukuru. All right. Ndenda gukunengera kanya waririe mundu gwitwo your sister. Jenny Jerry. Riu kuri yari akikohe mundu we haria Jerry wa nywari. Atwaririe. Ndera na ciugo gwe umwire Jerry ni twi guku ni Wairimu na uguo na your sister. Tamwire. Ni na Wairimu. My sister Jerry tuturo atugucaragia kuma hindi ria worire. Na ni tugwethete twiragwo wi ha tugathi mbica ciaku ciothe tukineana to ni watwikana wonekaga. Riu orokuri uri my sister. Yo gatucokera ni tuwake. Wakatu oketu kayero kuigwira tokro bibuo. Ugatwika wa gutucokera ni tugakena. Tugakena tugona ni twagwethe ni kwaga twakwagire. Na ihinda riria kinya Ngai ni mwihokeku hingo ciothe ni to ni ukuoneka thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Riu na no arikia wega wiga thiini wa ritwa ria Jesu na ni njui ni guguka wega na Ngai aro igiria maithori family no ya Jerry ni mundu kura mundu mugima na tiguthika mwathika ukorwe ruo runene maciria andu makoma magiciria either ni kuguthwa guthurwo ni ngari kana kuraguragirwo ni mundu kana kuhithwa handu ni njui kiu gikoragwo ki thiini wa family teno. It is not a joke. Ni njui ni undu muritu katigwo nyina wa mundu gwitwo Wairimu. Ngai twara muhe thayo na nini njui hindi ria ngumwira ngumwitira Jerry wanyu iretiguo muthi na mbere na kuhoya na mwiyumiririe mamu wanyu eho ni akuire na kuire ni tondu wake arwara oguo ri nake no kurwara arwarire ora akirwara riu aratwara thibitari riu nake aracokia rako riu ri Ngai aroteithia gutikage na mundu ungi ukuhuruka ni tondu wa ndeto ino ya Jerry. Ngai amurehe thiini wa ritwa ria Jesu muthie mwiyumiririe oro uguo riu ithuĩ ni mwatutigira wira ucio ithuĩ na Ngai niguo Ngai witu amwike wega na murathime. Amina. Alright, ino ni tabarira ya njanjo mungeithanie kure kundu gugwitwo ni Kahawa West. Ni Kahawa West kundu gwitha Kamae Juakari mungeithanirie kuo tugukugeithanirie. Alright, mungiona tata witu witagwo wa mucugu mungeithirie. Aya ino ni tabarira ya njanjo na tuthiete oro wega na mbica ni ngwende haruruke agikorwo ni riu irinde haruruke oro riu thiini wa Kameme TV. Ni njui ni kuharuruka ni njui gitowero ni acheza kama yeye
kuria gwaka mothe housing 50 by 100 urenderio na ciringi 59 niki tondu marakungwira birthday ya 59 years kuma hindi ria kambuni ino ya kamothe yambiriirio na broti ci haria hetagwo Rumuruti ni irakora niki irakora ni tondu ni ratwikire headquarters ya Laikipia County riu ri we taranirie nao we ukoragwo ni ureka borithagia kiria riu macisi na riu okoneta governor kamukomborithia mawabici kuguo ndera hore na beno 0729 732 098 0729 maundu maku maikare me chonjo jetereire murwaru ucio ngi wa njanjo twambe tumumunde na wikare ro hau na ndimucokerie ngatho cia mwanya ni tondu mwanyitiririo family ria ya kuria Molo riu thutha wa kuona mwari wao na riu uria twamonire ahurukite city mochari ni kwa na thiri wa 175,000 mulicheza kama nyinyi Ngai witu arwa murathima twageririe kwita atongoria guo no Sakaja ni ari arie riu ndionete gwa githire no mundu gwitwo KK niwe MP wa kwao onake ni anyitiriire itemi nene muno Ngai witu arwa murathima ni tondu wa igana ria kumagana maku meri Ngai ndakanareke wage all right na ni njui Ngai no aguthuteithia na ni njui mbura ni kura tondu haria turi ti handu hega Ngai no we uragia mbura gutire mundu ungiuria mbura ona Obama riu kiria we president Biden ona Biden ndagehota kuria mbura mundu uri ungehota ukuria mbura no Ngai mbura ni ya Ngai koguo kai uhana gaicukuru kanini na kanene riu ithue ni kuhoya tukuhoya Ngai aturehere mbura ni tondu mbura ingiaga kura nginya we wina ingotore maundu maku no mahotome tondu kungiaga maĩ ungithamba naki ngari ciaku ingithambio naki kana tiguo mundu gwitwo mso koguo ni wega tunyitane ithuothe twita bururi kai uhana gaicukuru twetie mbura ani njue Ngai ni agutuhe mbura andu ni ahutu na kuona ate bamfefe marate megirwo mundu gwitwo Kamso marate megwo matari na bebe kiu ni kieha haya koguo Ngai witu arotuhe mbura na mbura ya kimera ni tondu hindi ria mbura bebe cikwaga huko onayo ni koragwo ikihinyiririka na no nyende mundu wothe tiramakania yo wa dini iriku we wite Ngai waku na Ngai witu ni atuiguaga aturehere mbura na no nyende kuga atiriri nginya hau ukinyite ri nginya rira riu urahuhia ri ni Ngai ukoragwo kuhete muini wa rwimbo igire ungithengia hinya waku ndingitindaga thaa ona kamwe ni hakinyaga handu ringi kuringa ringi na karugari karia ringi mundu enako ni undu atumirio ni toigana na bengi kana ringi gacheo karia ringi winako ukamberia guturika no kona gutari Ngai kirimo no kio kiuga gutire Ngai no yo ngutunengera mbura koguo ithuothe kanini na kanene kaiwa na gaicukuru twetie Ngai mbura na ni agutuiguira tha so ni igienda awana kundu kurahoyo wenyitanire na andu acio tondu turahoya mbura na Ngai witu ni agutuiguira tha ti handu hega tondu maĩ mambiria rationing guka ningi rationing ya thitima riu ti ati ni hega it doesn't matter wewe wa mwena uriku kana waragia ruthiomi ruriku reke tuhoe twire Ngai atuhe mbura hau ni hega githia hau ti hega muthoni all right na ni hega riu uhoro wigie ningi Valentine harare muthoni ningi mbica muhiki urahurite mbica o wa kuria South Africa akehura mbica selfie ena tauro ohete nginya haha akoiga riu wira wake ni guthie Valentine wiki reta guki oigaga ki arahuthagira kiugo kiriku gia githungu wiki we wiki atari na riu athiaga erio wiki na no bisa ahura selfie ni hari kuguru na ti kuguru kwa ngari kana kwa guku ni kuguru kwa boy child to ni kororani ni kindu namba 14 gucomokete oguo kiara kiigana kiria kia mwalimu jini no arakiurio ni andu atiriri wakiuga witwarire Valentine wiki kuguru guku ni kwao na agitwathiite akehitha boyfriend na akehitha andu akanitha riu ndeto yo ni iracokire irahunja thi yothe na andu ni mari kamutugo kau uguo watwarwo out ni boy child
we ukehura mbica mwe beach-inĩ no ndũngĩenda kuonania mũndũ ũrĩa ũrutĩte wĩra ũcio. Rĩu boy child wĩra wake ũgakorwo rĩu nĩ wakinyangĩrĩrio thĩ. Mbica ĩno ĩgakorwo ya kwenderia guoya boy child ingĩ atĩ niĩ ndĩ chonjo, koguo wenda kũndwara ĩno nĩyo standard yakwa. Ngwĩraga ithuĩ arũme nĩ a Ngai na twakinya igũrũ Ngai nĩwe ũgatũhe muoyo tondũ wa maũndũ marĩa tũgereire. Koguo nĩwe gwaka appreciate-aga rĩu effort either ya your partner na ya boy child tondũ no wega githĩ tiguo. Nake Ngai hau nĩ arachezire kama yeye kũgũrũ kũroimĩra. Tũtige na ũhoro ũcio. Mwarĩ wa ithe witũ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku wĩtagwo? Njĩtagwo Mĩrĩ Mũthoni. Kuma ku? Kuma Gatũndũ Kĩganjo handũ hetagwo Roi. Na rĩu mwanake ũyũ ũrĩte rĩ, mwanake ũyũ nĩ waũ? Mwanake ũcio nĩ mwana wakwa first born. Nĩ mwana waku? Nĩ wa gũciarwo rĩ? 206. We rĩtwa gwete nĩguo andũ wa records wĩtagwo? Mĩrĩ Mũthoni. Mĩrĩ Mũthoni. Mwana ũrĩa ũrĩte? Etagwo Brian Mbũgua. Brian Mbũgua. Ndona Mbũgua na uniform. Na What uniform. happened? Maikaraga na baba wao. Ndĩna ciana ithatũ. Tũkĩhĩtania. Na baba wao. Ngĩtiga ciana tondũ ndarĩ na thĩna na ciana. Niĩ ngĩthiĩ. Rĩu Sunday last. Mwatigire ciana ciothe? Ciana ithatũ. Nĩ anene maigana ũguo. Me over 10 years. Sunday rĩ akĩmahe mũndũ fare moke kũrĩa ndĩ. Gatũndũ? Rĩu niĩ njikaraga Kimbo. Moke makageithie matha? Moke atĩ rĩu njikare nao ihinda rĩu rĩtigarĩte. Rĩu erĩ magĩthiĩ gwa cũwe magĩcoka gwithe hwaĩ-inĩ, no ũcio mũnene ndacokire. Aya erĩ macokire nĩ airĩtu kana nĩ anake? Othe nĩ anake. Magĩcoka kwĩ mũthee? Magĩcoka. Airĩtu tie kũndũ kũngĩ? Ona ndamenyire nĩ macoka, amenyaga mũthenya ũyũ ũngĩ mandi. Tondũ kaĩ nyũmba ĩ nene? Nĩ anake. Koguo mena nyũmba ciao kando. Nĩ ndanyita. Na ndakĩmaingatire? Ndamaingatire. Rĩu mwanake athi ndacokire. Ũyũ arĩ kĩ? Ũyũ arĩ form 3. Form 3? Athomagĩra kũ? Athomagĩra Munyũ-inĩ secondary. Munyũ-inĩ ĩkũ? Ituramĩro. Ituramĩro? Ituramĩro kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ? Mũco. No nyende gũtheria hau ha Ituramĩro tondũ nĩ ona mũco nĩ ndona wambĩria o gũtheka. Ituramĩro nĩ kũndũ nĩ Gatũndũ na kũu gwathondekagwo mĩro. Mĩro nĩ ta theci ya hĩndĩ ĩyo no yaturagwo na mĩtĩ. Rĩu ũcio nĩguo wetagwo mũro. Kũu nĩkuo gwaturagĩrwo mĩro. Koguo mĩro nĩkuo yekaga atĩa? Yaturagĩrwo. Rĩu rĩ gũgĩtwo Ituramĩro. No ti ndeto ĩno ĩtagwo ya gũikara ũtekũhũra nguo. Ũguo kũhũra nguo kũmĩgũtha ũguo gaikara ũguo. Rĩu nĩ ngũgweta kana nĩ Gĩkũyũ gũturama rĩu nĩ gũikara ũru. Koguo Gatũndũ tu kũu gũturamagĩrwo nĩkuo gwaturagĩrwo mĩro. Hau nĩ ndatheria githĩ tiguo? Rĩngĩ onawe nginya we onawe ndũroĩ? Nĩ ndĩroĩ. Nĩ ũroĩ? Alright, koguo Gatũndũ andũ me handabu. Ngugaga atĩrĩrĩ, mwana rĩ ũyũ ngwĩciria anyitirwo nĩ marakara. Nĩ andũ arĩa rĩrĩ agũpail marakara. Agaikara akĩrakara. Baba nĩ aikanĩtie? Aca ona twĩ nake gũkũ. Mwĩnake gũkũ? Haha thĩ. Haha thĩ? Koguo no ũrĩa warakarĩte. Umatigĩte mĩaka igana? Ti mĩaka, nĩ mĩeri 9. O mĩeri o mĩnini? Na rĩu mũthee arakwĩra atĩ nĩ ũcoke? We nĩ endaga njoke. We ũrona atĩa? Twambe twethe mwana. Yoneka? Yoneka nĩ ngũcoka. Nĩ ũgũcoka? Wĩna ma? Okay. Rĩu rĩ ndenda twĩte nĩ Brian. No na maũndũ maya nĩ mararehe ningĩ maũndũ. Niĩ no nyende mũcoki your differences. No kũngĩre mandũkane force. Okorwo nĩ wonete hena ũgwati rĩ ũngĩte muoyo waku rĩ kana we nĩ wabangĩte onawe rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ wahũra mũthee? Aca, ona ndi ndaikara ũguo ngeciria atĩ no thiĩ forever. Anyway, icio nĩ mũgũsolve. Ndenda warĩrie Brian.
tondu we haria ni arakuigua heno ndungi kuhindi ahurire sister yakwa akimwira mi babaki ni sumbua hivi nitaenda githuraini kakue chokora riu riria sister yakwa ahurire madi akinjira ni amwirite so ndekejarie na Mbugua Brian Mbugua wherever you are mamu anyu guku miri muthoni na baba anyu guku etagwo Henry Mburu mundu gwitwo Brian Mbugua nataka kuongea na wewe kama mwanaume mwenzangu Mbugua hari uri tiga kwenda guthukia maisha maku agikorwo ni uranjigua na ni warakarire no nyende unjethe ni personally twambe twarie nawe githuraini kuri arata akwa aingi ta haria stage ni hakoragwo na arata akwa aingi makoragwo marugamire stage iyo na no hari mwanake wiho ukoragwo na children's home wokita hakoragwo ro hau githurai haria mabathi-ini meitaga atia twaire metagwo atia mabathi meo something power unified power na murithi wa unified power ageithike mwana ucio mungimuona mwira ni arethwo ni manyari no nyende twaikaranie na ti undu munene ni kaundu kanini koguo Mr. Mbugua wherever you are please no nyende unjaririe aya nyina wa Mbugua taria na Mbugua Brian Mbugua ni mamu wanyu mire muthoni ndaguthaitha ucoke mucii kiriro giki githire ni ngwendete o uria utarie unjethe kana uhurire thimu tu unjehererie kiriro alright uria niwe Mbugua waku ucio niwe Brian no yo ni atene hindi ari class 8 riu ri nego kwa report cia Mbugua sawa no thio geithie muthio mwenda mugeithie ngumugeithia na ko ndwari undu munene ri nikiekite nigutua matanja yake hiko kana niki asa no kire kurua kagithia mundu thayo kurua kunyua kagithia thayo no nyende atiri kaundu kau muikare thi na ndaimono ikumwo ni tukwaria ni ngumuhe report ni njui ni tukwaria na Mbugua sawa doima haha wira nguthio githurai ni arunekete githurai tondu he andu aigana ona ndenda kwaria nao alright thank you na wiki ino enge thank you so much ni wa Mbugua na wiki ino enge ni gukorwo ni gucoka ngorwo na mucemanio na andu acio me street ni kuria githurai no nyenda kwaria nao na ni he muthuri murata wako koragwo arugamiriire kiria kiwanja kuu na ndiĩ kana agithondonire ta heirwo wira ni thirikari ya county ya Kiambu muigai wa kuria githurai ni njui ni tugubangana nawe no nyende kwaria na imwana icio ni kuria ingi nao mena githemba kiu ndarikia githurai njuke guku Nairobi oguo ni ngwaria nao ni kuri amwe morire ni tondu wa kurakara na no mende gucoka mucii na ringi matura methagwo koguo ni ngubanga mucemanio ucio na anake acio na iritu acio na ni njui ni heguka wega aya na aikoni gwenda gukandwara we no kunyandikira message tuthie at least twaranirie na andu acio tumenye ni atia na ndenda gugutuma thiini wa kigina kia mbeca thiini wa paybill number niyo 966255 ndenda we uige biashara yaku we okoro we kamdos shiringi 350 njeri unginengerwo thaa ici ni njui kindu kia mbere tondu we mundu wa kamera ungiamba kwamba kugura kamera wambirie ka side hustle gaku githitiguo muthoni nake anjiria ngiamba kwamba kugura gafuroti na rua coke bange ni njui no wige ona botiki yaku no wige wira waku no wigurire kauba ugoka ugathukuma nako gacoka ne riu we ukanengera mundu ukaingira wira ukanengerwo mbeca hwaini na gakoinukia ndiwe kana ni wendirareria waigana riaku wikire thiini wa 966255 account name andika Adam Wake maundu maku magikare makiri tonto
All right. Aya, my sister, jambo. Nzuri sana. Wewe unaitwa nani? Jane Jerry Gishure. Jane Jerry Gishure? Kumako? Kuma Muranga. Gishure? Muranga kodo gwetagwo atia? Kagema gituge mathioya. Rĩu rĩ ũretha ũ? Ndĩretha mami. Your mom, eh? Etagwo ũ? Etagwo Mase Wangari wa Maina. Mase Wangari Maina. Wangari Maina. Rĩu rĩ mamu wanyu mũranirwo rĩ? Tũranirwo mĩaka 23 mĩthiru. 23 years ago. Yeah. Mamu wanyu nĩwe ũcio gwĩtwo Mary Wangari Maina. Mase Wangari. Mase Wangari Maina. Yes. Agũtigire kwao? Andigire kwa baba itũ nyũmba. Kwa baba wanyu? Baba wanyu etagwo? Simon Gishure Kamau. Okay. Simon Gishure Kamau. Atũtigire tũrĩ erĩ. Kũ? Gwa baba witũ. Nĩguo kũ Muranga kana? Kũ Muranga gituge. Rĩu mamu wanyu waiguaga oimĩte kũ? Mito nderagwo nĩ baba aumĩte kũndũ gwĩtagwo Mũgoiri. Mũgoiri? Mũraradia. Mũgoiri? Mũraradia? Andũ a Mũgoiri kũrĩa Mũraradia nĩ inyuĩ rĩu ngũmũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndamũgeithia mũno. He mũtumia tũretha ũgwĩtwo Mase Wangari Maina. Na rĩu ahikĩte kũndũ gũgwĩtwo Kangema na ahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon Gishure na magĩciara kairĩtu getagwo Jane Jerry. Na Jane Jerry rĩu nĩ anenehire. Rĩu nĩ wahikire? Ndĩ mũhiku na ndĩna kana. Rĩu ona aretwo mami mũndũ ũgwĩtwo Jerry. Jerry wahikire kũ? Ndahikire Naikuru no njikaraga Kiambu town. Naikuru. All right. Rĩu rĩ kana nĩ kanene kana? Kena mwaka na merĩ mũgwanja. Kena mwaka na rĩu wagatiga kũ? Ndagatigĩra my neighbor. Your neighbor. All right. Rĩu rĩ nĩ ũrĩ wageria gũthiĩ gũceka mamu wanyu? Baba nĩ arĩ athiageria kũmũrora. No mami maikaraga na mamu wao kũndũ mandĩkĩtwo kambuni-inĩ ya macani. Rĩu mahetwo nyũmba nĩ ta gũikaria mũciĩ. Nĩ ndanyita. So macokire magĩbutwo magĩthiĩ. Rĩu nĩ kũmenya tũtamenyaga kũrĩa mathire. Rĩu cũcũ wanyu rĩ kwao kwarĩ kũ ũkĩigua? Tũtiũĩ kĩhumo gĩakwa. Mũtiũĩ kĩhumo. Tondũ cũcũ wao gũtuĩkaga ahikĩte Kanyanya-inĩ then akiuma agĩũka akĩhika rĩu kũu Mũraradia ningĩ makĩhĩtania. Agĩcoka rĩu ahĩtania nĩguo onire wĩra kũu kwa macani. Ningĩ magĩcoka makiuma kũu rĩu tũtimenyaga kũrĩa mathire after that. All right. Ndĩrenda kwaria na mũtumia ũgwĩtwo Mase Wangari Maina na aciarĩte kairĩtu gegwĩtwo Jane Jerry Gishure na marutaga wĩra kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Mũraradia. Arutaga Mũraradia. Mũraradia kũndũ andĩkĩtwo gũtua macani kũndũ andĩkĩtwo mũciĩ. Rĩu cũcũ wanyu etagwo atĩa? Cũcũ witũ etagwo Mũthoni tondũ mami nĩ athire na kairĩtu gakũrũ karĩa ahikĩte nako. Ndota ĩno yetagwo Mũthoni. Tũĩ Mũthoni tu. Nĩ wathire na kairĩtu getagwo Mũthoni na mamu wanyu etagwo Mũthoni. Rĩu agĩkorwo rĩngĩ Mũthoni wa Mase Wangari Maina. Rĩu nĩ njũĩ nawe nĩwe warĩ mũkũrũ nĩ wethaga your sister wetagwo Jerry. Rĩu ũndũ ũrĩa tũgũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ ta njarĩriai Mũthoni wa Jerry wanyu gũkũ. Ithĩ tiguo? Nĩ wendaga kuona mamu wanyu? Nĩ nyendaga kuona mami witũ mũno tondũ andigire ndĩna mĩeri 3. 3 months. 3 months. So nĩ nyendaga kũigua ngĩenda kũmuona mũno. Na no ũkene mũno nginya no ngĩona nginya Mũthoni wanyu. No ngene mũno ingĩmuona othe. Ũndũ ũcio gũtwaraga atĩ ũkirĩte ũguo nĩ ũnyitagwo nĩ meciria macio? Okay, reke njuge nĩ nyitagwo nĩ meciria macio. Ta mũndũ. No ngĩkorwo he mũndũ tarũ mami witũ ndiamũĩ. So ndikoragwo na ihoru rĩu inene tondũ nona ndiamũĩ. No meciria macio nĩ mangoraga. Magakwĩra nĩ ũrĩ mamu wanyu. Nĩ ndĩ mami witũ na nĩ ndĩ sister. So nĩ endaga mũno kũmenya mũtumia ũrĩa wanjiarĩte na my sister ona rĩngĩ andũ ao. All right. Rĩu wĩ hau rĩ ndĩrenda gũkũhe kanya Jerry witũ warĩrie mamu wanyu mũndũ gwĩtwo Mase Wangari Maina na warĩrie your sister Mũthoni ona cũcũ wanyu. No mbere ĩyo nyambe ndũme andũ aya kũrĩa kwa mũgũnda
kuria Kamuthe Housing Cooperative Society Limited ndera ukunengana namba cio cia thimu wigurire mugunda kuria wa 59000 kindu kiria ureka we ndenda we wingire thiini wa thimu mahurire waanirie nao 0729732098 0729732098 aya kamuiria tucokereirie na TV ndenda gukumurikira king'otore giaku narua na arua thaa ici ndenda gutuma thiini wa paybill number neo itagwo 966255 966 255 no menye giki ni king'otore ciringi 350 na reu Jerry akiuma haha reu andu mekwambiria gukorwo mbeca ciao ikiingira thiini wa thimu ciao 966 255 gwirire haha okorwo nginya wina kindu wigwitwo mbeca cia kwambiriria biashara yaku either ni Uber Green Grocer uhoro wigie kwendia nguo alright to 966 255 alright Jerry yo era warie na your mom na your sister umere riu we niwe Jerry ora maciarire na mundu gwitwo gicure na no wende kumamenya ititiguo niguo alright okay mami mase wa ngari hari ungikorwo uri ni mami ndia gutwirire ni gututiga ringi wari ona itumi ciaku ona angikorwo ndukwenda gucokana na baba itu ni no nyende gukuona ona my sister angikorwo na mami nduri ho na my sister hari ungikorwo uri muthoni manini ni ndi ngoragwo na wendi wa kwenda kumuona kuria mwathire niki kia muhanikeire ungikoho hari hothe mungikorwo muri please ndamuthaitha cokai na mucii ni ndimwendete muno iyo ni miario ya mutumia wino camba mundu gwitwo Jerry na Jenny Jerry gicure aretha mamu wao mase wa ngari maina na muthoni wao na toni kuri Ngai matuini Ngai arotuma moibuke haria mari ndira weguo gwaku kuorio were Ngai reke andu acio tuonane nao itano imathino ndira weguo gwaku na iguru uge ndukanareke maitwo imethino titamuonete yana oguo tuwire Ngai uguo mami thamiri ciakwa ni iranjira wi muoyo tukanareke kuma thino matutonanite na tondu ni njui ni wi muoyo na ni uguturio ni Ngai miaka mingi ndaguthaitha wiyumirie matuturania miaka iyo ndenda wire Ngai umwire Ngai ndukanareke mami akwa imathi tutonanite Ngai ndiraguthaitha ndukanareke mami aume thi tutonanite amen ucio ni Jerry na Jerry ni njui riboti ni gukuhe ihinda ritari kuraihu Ngai akurathime na gwike wega na uthii na mbere na kurera kana gaku niguo Ngai wa moyo amurathime muno na kamemeture amen aya thank you so very much na ugaitheria mzai etagwo atia etagwo David Ndisho kana nako getagwo Tania wa Shuka Ndisho alright thank you so much thank you reu ndenda mcotwe aciange niguo tuthie na mbere na tabarira ya njanjo na ndenda uhure *675# urumirire mitaratara reu woe namba ciaku cia munyaka 6 ucihure haria reu ucoke ucithombocanio cingihana na ciothe urahurirwo kiruko igere na maita 5,000 na uigire gatagati ka 20 bob na ciringi 1,000 undu uria gwika we no kwiyumiriria uhure *675# no ngithaka makiria ma maita mana ni uraheo bonus ya 30,000 iria mukugayana na mundu umwe we wikirio kibao no ciongi aheo ciringi 10,000 au ni hega alright reu hakimu wale wa gathirwa reu ni ndona ni wa gituhu no ti gutuhuka ajira guikara uguo ni uru ni gutenguka niguo gwitagwo no niguo ni kwenda itekwenda uguo niguo gwitagwo na uguo niguo kuhana tukwaragia horo wigie kurugo gwitwo no ngari kurugo gwitwo gatundu ituramiro nona nane gutheka ratheka riu ri ti meaning iyo ni gutura miro ya kurima riu nikuo yaturagirwo andu agatundu matingitenguka riu ni andu ega
na gutietagwo nĩgũtagwo kũringa nguo ndinga nguo na mũndũ nĩamakagio na gĩcinga nĩ cũcũ wao ũngĩaikarire ũru ĩni aya thank you so very much na tũthiĩte oro wega mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega ndĩ mwega ũhoro waku ti mũru we wĩ njĩtagwo Diana wa Njikũ nĩ ũrĩ woga gũkũ nĩ ndĩ ndoka na nĩkĩ wĩna ũcamba mũingĩ ũguo wokĩte gwĩka atĩa ndokĩte gwetha sister yakwa na ngĩcoka ngĩũka rĩngĩ mũkĩndeithia gũcoka thukuru na nĩ wanenehire igego watwarire kũ nĩ kũgwa ndagũire rĩkiuma ĩni tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩ gũkũ warĩ na igego no rĩu ĩhana tarĩ njarũmi nene rĩu rĩ rĩu ũkwenda atĩa tondũ nĩ woka niĩ wa mbere ingiuga ndĩ mũkenu mbere yanyu na mbere ya Ngai for sure tondũ matigane inyuĩ na Jehova Ngai so far ndiũĩ ma kwanyu nĩ kũrĩa twokĩte kũrĩa Kanyanya-inĩ gwitũ nĩ Kanyanya na tũkĩrehe nginya indo twarehire kĩ mũgĩtũrehera mĩtu mũgĩtũrehera marĩrĩ tũtiarĩ mũgĩtũrehera rent and mũkĩnire ngĩcoka thukuru nĩ ndĩradropete rĩu nĩ warĩkirie ndiarĩkirie ndĩ thukuru bado wĩ form kĩ ndacokire form 2 thaa ici ndĩ form 4 wĩ form 4 wow rĩu nĩ njũĩ kĩrĩa gĩa kũrehe nĩkĩ gĩa kũrehe niĩ ndacoka thukuru rĩ ndarĩ njoke form 3 no mwarimũ arora history yakwa ya academic urenda guthoma riu rĩu ndĩrenda gũthoma rĩu uthomagĩra kũ thomagĩra Kanyanya-inĩ secondary rĩu ngĩcoka afterward mami rĩ akĩgĩa maũndũ ma stress ũguo agĩtũthinĩkania twokĩrire kwĩ hĩndĩ tũrahetwo 7 weeks holiday twokĩrire ĩtigĩtie ta thikũ 4 tũcoke thukuru rĩ twokĩrire tũgĩkora apakĩte indo ciothe na ona nĩ takataka cinaga oime arĩ rĩu ũikaraga kũ rĩu njikaraga Kanyanya-inĩ kwao ndoirwo nĩ arata akwa thutha ũcio makĩndeithĩrĩria ngĩkombora kanyũmba Kanyanya-inĩ ũrĩhaga mbia cigana ndĩhaga 1500 koguo ũrenda tũkũrĩhĩre nĩguo ũrĩkie gũthoma tũkũrĩhĩre na tũmũrĩhĩre thukuru na tũmaũndũ tũigana ona mũirĩtu ũyũ Njeri nĩ mũirĩtu wokĩte na rĩu ũguo igana tiguo iganaga rĩu na nganiano anorire na nĩ mũirĩtu o warĩ o mũgima wĩna mĩaka igana rĩu thaa ici ndĩna mĩaka 24 na nĩetĩkĩria gũcoka thukuru niĩ no nyende kĩoneki kĩa mwarĩ wa ithe witũ tũtigagĩthinĩkania na mamu wao tũgwĩciria no kĩndũ ta depression nĩ muonire kwanyu kũrĩa handũ mũngĩaka ona akinyire handũ niĩ ndiũĩ ndendaga rĩngĩ ndeto icio nĩ akira ndĩroria atĩ nĩ mũrĩ handũ tũtirĩ ona tũtiũĩ by the way alright na rĩu mũirĩtu ũyũ rĩu wewe tũgwĩka we rĩu nĩ twakũadoptire warĩkia thukuru nĩ ũgacoka ũcoke oro haha nĩguo tũmenye nĩ atĩa mũirĩtu ũyũ nĩ tũgwĩkĩra kĩrĩa wĩnakĩo thĩinĩ wa thimũ tũmarĩhĩre nyũmba rĩu mwaka mũgima ũyũ tũcoke na irio mathome wenda wanjĩrie wenda gũtuĩka kĩ njenda gũtuĩka journalist no ndacoka kuhĩrĩria ndacoka thukuru rĩ nda consider capabilities ciakwa rĩ ngĩona nĩ wega nduĩke mwarimũ wenda gũtuĩka mwarimũ okay na rĩu wĩyũmĩrĩrie oro ũguo na ndũkambe rĩu kwamba kũhika thaa ici nginya wambe ũgĩe kĩrĩa ũgĩe na gĩthomo rĩu rĩrĩa gũkũnengera namba ya mũirĩtu ũrĩa tũgwĩkĩra mbia 0729414310 0729414310 mũirĩtu athome na nginya rĩu hau akinyĩte rĩu form 4 rĩu tũrĩkĩrĩrie nĩ twamũrĩhire nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na tũkĩmarĩhĩra nyũmba tũkĩmagũrĩra marĩrĩ through your help rĩu makomaga thĩ rĩu tũrenda rĩu mũirĩtu athome na hangĩkorwo he mũndũ ũngĩenda kũmũadopt ũhoro wĩgiĩ gĩthomo no tũkene na 0729414310 0729414310 rĩu rĩ your sister rĩu ũrĩa twamũriunitire nake arĩ oho okay
thiaga ũguo he hĩndĩ tũkũnyitana agacoka ningĩ mũkarekania twaria na thimũ rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twamũhũrĩra tũge kũmũnyita. Alright. Ndũkamake no tondũ nĩ amenyirie andũ ao rĩ na mũkĩnyitana rĩ rĩu we nĩwe tũrenda ũthoma githĩ tiguo tera andũ nĩ ũgũthoma mere niĩ nĩ ngũthoma niĩ no nyambire njuge nĩ wega tondũ wa so far hau nĩ mwandeithirie gũcoka thukuru maybe thaa ici ingĩrĩ more desperate ona ndiũĩ ingĩrĩ kĩndũ gĩtangĩroeka gĩcokanĩrio na harĩ tũcunjĩ na rĩu niĩ ngũthoma nginya no school ahead. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. And you're 24 years? The 24 years. Bas rĩu kĩreke ngĩkwĩre we nĩ ũgũthoma na niĩ nĩ njũĩ nĩ tũkaruta wĩira. Ngai akũrathime rĩu ũcoke mwena ũrĩa rĩu namba yao nĩ 0729414310 0729414310 ikĩra igana rĩaku magana merĩ ngiri mũndũ ũyũ tũmũrĩhĩre tũhekie kũmarĩhĩra nyũmba mwaka mũgima tũmagũrĩre irio na athome nginya arĩkie warĩkia thukuru rĩu ũgoka haha wakenyita grade njega tũganagĩtũrehere ii aya tikanyita aya we nĩ njũĩ ũkagĩa grade njega kiumagare rĩu nĩguo tũthecia ciangĩ. Alright tũthiĩte oro wega gũkũ nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ na ndenda rĩu wĩingĩre thĩinĩ wa cheza sita ũhũre *675# wekĩra rĩu ũgũcoke rĩu harĩa nĩ ũgwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6 rĩu ũcoke rĩu wekĩre ũkũigĩra no ũigĩrĩre ciringi 20 nginya 1000 cingĩhana na ciothe ũrahũrĩrwo maita 5000 na ũngĩthaka makĩria maita mana nĩ ũraheo bonus ya 30000 ĩrĩa ũgwĩkĩrĩrwo ciringi 20,000 na ũcio ũngĩkĩrĩrwo 10,000 mũndũ ũrĩa ũgũcagũra *675#. Thank you. Aya horera oro ũguo aya thank you. Na ndĩrenda tu kũririkania mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Nũngai nĩ egũthiĩ ũhiki wa kazini yake Maina Gĩthuku Gĩka bookshop harĩa TCA Kenyatta Road kũrĩa na leta Ruiru Golf Club na nĩ agũkorwo akĩrengithia keki. Aya ndehera andũ acio ngero nĩguo hangĩkorwo twĩkĩte atĩrĩ nĩ tũtigĩtie tondũ twĩna ndagĩka cigana ona no hangĩkorwo hena kĩrĩa rĩ no tũrĩkie mũndũ ũcio ndagacoke. Alright thank you. Mũndũ gwĩtwo MC Vikings girigiri kũrĩa Kameme Media Max weroiga wĩ chonjo rĩu Gilgil Kameme Media Max agent Acacia Plaza ũngĩenda rĩu kũheana ũhoro wothe tũkinyĩrĩria harĩa Acacia Plaza wone MC Vikings tũhe pole mũndũ gwĩtwo Osea Macharia nĩguo Kefas Kahũra njerũ mathiko nĩ Tuesday kũrĩa Gathaitĩ Gatũndũ North poleni sana mũndũ gwĩtwo Osea Macharia na Gĩtowero nĩ arathiĩ ũhiki kũrĩa kũndũ gwĩtwo kũ mũthĩ no saudi ndiratũma egũthiĩ mwena wa Embu alright ndacoka ndarĩ ũcio kĩrĩka ũguo rĩ mũthĩ ndĩna event nene mũno harĩ Ashaki ya Ruiru Kimbo Kĩgia at 40 ngũkorwo MC hau nĩ MC mũthĩ Kĩgia at 40 no ũrathiĩ wega no tũrathiĩ oro wega nĩkĩo ndĩmaheaga kanamba gakwa nĩ 0714 165 850 0714 165 850 arĩa maranjũria rĩtwa rĩakwa nĩ rĩrĩkũ rĩa maũragia ka rĩtwa rĩakwa nĩ rĩo Gĩtowero rĩ maingĩkie mpesa no mamenye nĩ mũkũmenya. Thank you. Santi. Aya hau nĩ hega rĩu we ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ Kĩgia pizza Kĩgia rĩu ũmũthĩ kũrĩa Ashaki nĩ agũkorwo ena agĩkũngũĩra mĩaka 40 ya ũini wake Kĩgia at 40 and he is our legend. Let us celebrate him arĩ o muoyo oro ũguo shosho no gaiti harĩa hangĩ ni shosho taikara hau nĩ ndĩrakwarĩria nĩ ndakuona na ndakũigua nĩ wanyona ndenaga mũno ndakuigua na ngakuona tondũ nĩ ũnjũĩ nĩ mũno ona tũngĩcemania Gĩthumo nĩ nguga ũyũ nĩ ndĩmũĩ tondũ niĩ rĩu njĩtagwo atĩa Maninyarĩ andũ wanjĩta atĩa Maninyarĩ ta maka we nĩwe mũndũ wa mbere wĩna mĩaka ĩyo kũhota kuga Maninyarĩ angĩ manjĩtaga Manyarĩ 88 88 years ta borute kameru kanyamũ gaka nyambe nyone no magĩgo itarĩ
ndirakiona wina meri haria thi marugamite mau no matarure nyama ndiaga nyama gukira mbembe. Okay, koguo ni ukuria nyama muno ngo wina cio riu agwika ri kanamba ni utuirie kathimu namba haha atiriri ta muthoni ta munengere nyandikire kanamba gacucu nyamba ngugurire kiria etukanio riri ini na kikingi ini na kikingi na twaru uguo nyama iyo etukanio ini na hutiro kana na hutiro kana giciri okirio rikira riu ni njukire kwa baba bas aba anywa kire yo riu ri ngai akire mwega imwihokeku. All right. Na ndenda tu ogukuririkania mwiritu tuma nake haha turenda hotithia athome ndenda wikire kirio kuona thiini wa 0729 414 310 414 310 0729 414 310. Tamari unaitire na nyina na mwale wa nyina like 2 years ago na riu akiuga we ni ekwenda guthoma ndona gatari itheru ari form 2 riu form 4 nena miaka 24 ni akurikia. All right. Gatetu Duati wa kuria mugoini ni ndakuona uyu ni Gatetu Duati ni ngatho muno ni wira mwega no wage gukuririkana ni mundu wa thi no ngai witu thank you na ngai witu ni arendirikanaga kaba ngai. John Kimani from Nyambari rally tuned wa maika hawaskari asanti sana riu undu ra tugwika ri we horera uguo cucu ndiroka mwena waku riu ndirenda we uririkane gugu kwina mbeca ciringi ngiri ingi nenge ciringi ngiri 350 na riu irambiria guthie kwi mundu wa mbere mundu ugwitwo Hanania Kibe we ciaku 350,000 Kenya shillings gitumi gia gutangathe thaa ici ni tondu we ndroya thimu na wikiriirwo 150 na riu twetereire uthathaure niguo 150 yaingire ucoke uheane na mbe wengi. Haya ucio ni Hanania Kibe. Riu ndirenda gugutuma kwi paybill number 966 255 ndirenda wingire ciringi ngiri 350 no iguteithie na njira nene muno na ndirenda gugutuma thiini wa 966 255 account name Kameme amount ikiraigana rimwe. All right. So ndenda kwamba gubanga oro riu ciambe cingire tucirage wina cio niguo riu niguo nani riu nani ngae kirathimo gia gutura miaka mingi miaka iyo na ndukanotithio riua ndukanakorwo ni mbura guthie kwanika gwo tabuni nja tabuni aca nie ni ndiritwaraga githe tiguo ukiria miaka na miaka na ndukanoimio nja. Amen. Ngai arokurathima na ni ndakena muno ni gukuona na guka ni tondu nduraga ngaigua tanguita maithori koria ni ngakinya hau maite ndarigo muthi uthi Ngai ndanginyithia arokurathima na kuturie miaka mingi. Amen. Riu na beno ni yao ni yakwa riu yuma ritwa ririku Bethi wa Njiko Ndirangu one basi ona ni ndona maritwa maku riu ikugamba chui na dina kugurira gakuota ndagurira kiro ngima ona tikiru emwe Ngai arokurathima na kuongagirire muhuko cio ndukanage kindu. Amen. Ngai arokurathima na guturia habia mwiri na family yaku na ndwanyu mature maririkanitwo ni Ngai. Amina. Na Ngai aririkanage muthenya wo umuthi uria wanyita wega. Amen. No guita ingeita maithori ni maitike ke gasibu kwaja maite ko kaguri gasibu tondu ndiraigua ta mangeiteka kare gani ni maite ni Ngai gukinya irekaniro cito nawe. Amen. Riu ri ayarogoco so Bethi oria nguonaga rake ndugame wone ndarugama ndiendaga kwehera ho riu ri ndi haha tanjira riu niki kiuru nie ri ni mwana wa muiritu wakwa kihuruka o mwaka wa 2000 ngitigirwo mwanake no uyu niguo ni anyina omwe riu riria ndatigeirwo ri akigimara mwanake ngigimaririo ni mutumia ungi agicoka mucii athie thukuru ri
kuria athire na njire ri gugicinwo agicoka gwacinwo ri magicoka makioithio magitwarwo kundu kungira ngau kwiranga wa Gikuyu matikumwenda na kuria na ndirio kabi akinjira githomo ni ndaigania form ke hede niguo twamutwara form 1 akeigania githomo akinjira githomo ni ndaigania cucu na no wega riu gucoka thie nako gucoka ke atiriri kinjira cucu ni nguthie gucaria indo ciakwa ngimuria tiga guthie Mwangi etagwo Boniface Mwangi tiga guthie eke Ngai tweterere Ngai tondu indo ciakwa ni ciaku tiga guthie Mwangi kinjira ihi ni nguthie gutura haha ri ni nguririmira haha na ni ngukigira haha ngimwire gioke uguo kihagire githeri o kumuhingica uguo nigetha mundu ndathiaga moko matheri akiagira githeri na gikihia na kinjira cucu githeri ni kiahia na nindagwikirira mboco na nindacikerura rucio gwake akinjira atiri cucu wina 150 unengere thie ngiguraga thurwari hindi iyo ngome kumuhenia indo ciake ciothe iria aguriirwo akiendia wina 150 ukimunengera ngimunengera nindahetwo 150 ni mwanake ungi ngure iria ngimunengera acirorire oguo kinjira cucu ni ninjagirirwo ni gukuhe kana ni wagirirwo ni kuhe Ngai arokurathima akiumagara ngimwira wathie Mwangi ona mundu utari thimu ri ni oyaga thimu ya mundu ungi agekira 10 akahura ndio ndi murwaru muno ona ndi uriri riu ri akinjira niguo cucu akioya muhuko wa mwanake ungi na githi turari uhoro wa mwaka uriku 2010 niguo Mwangi athire na riu tondu ni ndona haha hena birth certificate ire ni ya Mwangi ino ni birth certificate ia ndamoeire nigetha matikahingicike ni guthie aciaritwo 1994 Mwangi akura kuma hindi iyo ndire ndamuigua 2010 na ndire ndamuona waigua ngiuga ni ngurira ni tondu nduraga ngucaragia na ngoro kaga uria ngukunyita ni uyu nake Ngai haha ndi agutungate na tutungate ndenda riu wiki oguo mugamba ucio wi hau ri wite Mwangi na ngekorwo he kaundu ukuririkana ri riu unjire na nyambe bangi andu me haha njeri negera kamera ino riu ta cucu tahorero hau ukorwo kaundu ungiririkana kao ri unjire horera oro uguo ndahorera riu nwamenya kwanja wewe mundu wina mbia cucu wina nyama tahorera oro uguo njuke aya ndeta we thaici gugutuma thiini wa king'otore giaku tondu drone irekwo na ndenda gugubanga andu 10 riu tutigitie andu 8 riu wingire thiini wa paybill number niyo 966 account name amount wikira 966,255 twi hamwe 966,255 account name andikade mwake amount wikira 100 riu ngioka cucu akiuma haha cucu bethi akiuma riu ndenda kwamba kuhurira andu thimu maiganona alright aya riu ri he mundu thaici cucu wi waigua na niendete riri riu anake arenda ki kirathimo ndamurathima riu horera ne aikia matano ati nyongo twongerere nyama we nguci uraria mburingi mumu Ngai arogocwo weri reke ndicikie ro riu etagwo mundu gwitwo Miri riu ri ni agwikirira ciringi 500 riu nani ndenda guciikira thimu-ini ndikariganirwo no icie maundu maingi muno icie maundu maingi riu ugukorwo ukuinuka wi mundu wi chonjo Ngai arogocwo na nenehe na gutura ario Ngai na murathimage na akimurathimaga kurathima amen riu ndenda riu wite Mwangi umwire riu Mwangi ni cucu wanyu na ni nie njiarite mamu wanyu umugwete riu umwire atiriri riu kuria wathire ri riu coka miaka ni ingihire no mwire ndurenda kuma thi ino tamuonete no uyu mwinake nu ni mwari wa nyina ni mwari wa nyina uyu bas tarute ta Mwangi ndaguthaitha kuria ukoragwo ri kana kuria wathire ni nie cucu wanyu Bethi wa Njiko
na ndanarĩra maithori ma ngoro na ma mwĩrĩ atĩ ũngĩgoka ndĩ mwĩrĩ-inĩ Ngai nĩ ngacokia ngatho na ũngĩgoka wĩ mwĩrĩ-inĩ kana ingĩgakuona wĩ mwĩrĩ-inĩ Ngai no ngakena angĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩirie ndahera mehia macio mothe Ngai ũkakumwarĩ wa nyũkwa nĩ ahikire nena twana tũtatũ ũngĩmuona nĩ ũgũkena nake nĩ egũkena na niĩ nĩ ngũkena na arĩa angĩ nĩ megũkena nĩ tũgũcarĩtie matukũ maingĩ na ngoro na mwĩrĩ na njĩra ya kanitha tukahoya na rĩu ihinda nĩ rĩakinya rĩa gũkuona nĩ tondũ nĩ ndoka kwa ndungata ya Ngai maninyarĩ arogocwo na arokumio Ngai ũkĩonekana harĩa ũrĩ baba witũ. Thank you so hau nĩ hega nĩ riboti yone yakinya reke rĩu thecia ciangĩ gũkumana kairĩtu gaka getagwo nũngari rĩko gaka ndekaga ndaigua umana nũngari ngaiga basi rĩu riboti yaku rĩ ndirĩge gwĩtĩra ya Mwangi tahorera oro ũguo nĩ ngũhorera ũikaraga kũ njikaraga Gĩthĩria kũrĩa Ngong'u Ngong'u Gĩthĩria ũngeithĩria andũ angĩ kũu nĩ gwaku kana nĩ kũgũrĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ tũtiarĩ na ũikaro ona ngĩthiĩ tũtiarĩ na ũikaro atigĩte no rĩu mwĩna hanyu rĩu twĩna haitũ tũragũrĩrwo na tũrakĩrwo nĩ mũtumia ũcio Ngai akĩmũrathime etagwo atĩa mũtumia ũcio etagwo Thibora na mũthuri wake etagwo Kariũki Ngai amarathime acio akĩrĩ andũ wega amen rĩu kwanja rĩu kũhũra thimũ hau bucĩrĩ-inĩ mwe ndakagaria gwĩkĩra ihĩndĩ aya rĩu rĩ nginya nĩ wariganĩrwo nĩ mũtirima ene onire aya nĩ ũguo cũcũ witũ aya thank you so much ndirikania cũcũ witũ ngirĩndi thank you nĩrathimwo nĩ Ngai na mũtũrie ndakuona maitho kwa maitho mwathani arogocwo na gũtũria ũtungata-inĩ nĩ tondũ tu watũhũyũ Ngai agĩgwĩta harĩ na gĩtũmi na nĩ egũgwĩka wega thank you amen rathimwo nĩ Ngai mwĩna ndũngari wakwa aya thank you so much ũcio nĩ cũcũ Bethi mũndũ gwĩtwo ndeũkarithehera andũ acio angĩ tondũ gĩthagĩthiĩte mũno na tũthiĩte oro wega na ũcio nĩ cũcũ Bethi na aretha Mwangi no nyende wĩonanie cũcũ wanyu nĩ mũndũ mwega mwendia andũ na rĩu ona rĩu ona cũcũ nĩ agĩire handũ hake rĩu handũ mũngĩta hanyu no rĩu nguonie kũrĩa cũcũ akoragwo Mr. Mwangi no nyende ũnjarĩrie hau nĩ hega very interesting very interesting nĩ cũcũ na nĩ agĩtũtigĩra kĩrathimo rĩu koguo we hĩndĩ ĩrĩa we ũkuona na mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ wa Kĩmamo nĩ egũcorete gabica korĩa ngakorwo hana 2070 na atĩ tũgĩka njanjo twĩna nũngari ũngĩenda gũkona thiĩ page-inĩ ya Maninyarĩ nĩ ũkuona no ta ekũmenyaga nĩ ngũtigĩrwo kĩrathimo gĩa gũtũra mĩaka mĩingĩ na ningĩ ndacoka ningĩ ndahoerwo ningĩ ũhoro wĩgiĩ ing'otore koguo ona Maninyarĩ na ing'otore nĩ kĩrathimo ndatigĩirwo nĩ andũ aya rĩu koguo we ũgatiga kũigua ũru hau nĩ hega twetereire andũ acio angĩ magĩũke na nĩguo tũthiĩ oro na mbere aya ndĩrenda kwamba kũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ haha nyambe njigue kana nĩ ekuoya thimũ Helen Mwangi Helen twambe tũigue ũrĩa maũndũ make megũkorwo mahana mũndũ gwĩtwo Helen tũrore kana mũndũ gwĩtwo Helen. Good morning. Good morning. How are you doing? Good. Yes. Unajua mnaongea na nani? Ndio mwana kushetende na omenya. Kawere radio-inĩ? Ndigwa tiramu. Aya, rĩu rĩ, ũyũ nĩ Maninyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ ĩ. Kaĩ kũndũ gũtarĩ na network? Ranjigua wega. Rĩu nĩ ndĩrakũigua okay wĩ kũ? Niĩ ndĩ mwena wa kĩrĩa Tacoka hau. Hello? Hello? Atĩ wĩ mwena waku? Ndĩ mwena wa Nairobi handũ hetagwo Mũthaiga. Mũthaiga? Mũthaiga. Mũthaiga, all right. Mũthaiga nĩ wĩra ũrutaga kana nĩ gũikaraga Mũthaiga kaĩ ũhũrĩire itonga cia Mũthaiga? Ndutaga wĩra haha nyendagia kĩrĩa ma perfume. Ma perfume? Rĩu rĩ,
Ni ndakuhurira thimu tondu ni ngwendaga gugu surprise rucini rwa umuthi he handu gwikirite igana riaku maita maingi we. Aija. Ukwendaga mbeca cia gwika atia? Na niguo ndirahoete Ngai ndenda kũigaga tũkandige kwara tũindo twakwa bara. Wewe igaga bara. Niĩ ngwĩcirie atĩ ndĩraria na andũ a kĩrĩa rĩu ene mburoti cia mũthaiga ndũkamake no ũrĩgũra o hau. Ngai nĩ mwega. Rĩu rĩ perfume ũkoraga kũ? Ngũraga kũrĩ andũ kĩrĩa hau ngĩendia gũkũ bara-inĩ. Alright. Rĩu rĩ thimũ-inĩ yaku thaa ici tũrĩkĩaria nawe nĩ yaingĩra 150. Cicoke cingĩre kana tũtige? 150. Ingĩ ũcoke rĩu nĩ ũgũcoka ũheane namba ĩrĩa nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ ũheane namba ĩrĩa cigwĩkĩrwo icio ingĩ 50. Rĩu ũgũkorwo wĩna 350. Rĩu we ndwatonga kana rĩu we ndwatonga? Ngai wakandĩkĩrwo kĩroko. Thengi mũno. We Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Nĩ twarie thutha wa mweri ũmwe ndore kana nĩ gũkorwo ũcihũthĩrĩte wega. Nĩguo. Thank you so much and God bless. Ucio egwĩtwo mũndũ gwĩtwo Wambui na rĩu ciake nĩ nyingĩ rĩu arenda rĩu gũikara gatuka handũ ha gũtũra araganja na we no we bange oro rĩu na paybill number 966-255 account name nyandĩkĩra ndemwa K amount kĩrigana rĩmwe nyambe ndĩkie na andũ njoke ngũkore gĩtwaro wĩchonjo. Aya, jambo. Jambo. Yes. Wewe unaitwa nani? Avril Daisy. Avril Daisy. Avril Daisy. Avril Daisy, eh? Na huyu jamaa Tom Wasike. Tom Wasike. Yeah. Tom Wasike. Huyu Tom Wasike ni nani kwako? Ni bwanangu. Ni bwanako. Haya, sasa tulikuwa hapa na wewe, ulikuwa unatafuta mama. Yeah. Mama yako anaitwa nani? Rose Bojaveri. Rose Bojaveri. Rose kwa asili yake ni wapi? Ni Western ama ni Kisii? Ni Kisii. Ni Kisii. Baba yako alikuwa anaitwa nani? Mwenye amenilea? Enos Nyenze. Enos Nyenze. Mboi. Ayo huyo sasa naye ni kutoka wapi? Western ama? Huyo sasa ni wa Western. Western. Kakamega. Na mwenye alikuzaa? Baba alikuzaa ni yeye? Hapana, niliambiwa mamangu alikuja na mimba miezi 3. Okay, akakuacha huku kwa Nyenze? Hapana, si Nyenze sasa ndiye aliniiba. Mr. Nyenze? Yeah. Nyenze alikuwa anaishi wapi? Kibera. Line 7. Akakuiba kwa nini? Walikuwa na uhusiano na mama? Kama walikuwa na uhusiano na mama, alikuwa anataka mama kamkata. Na yeye akajua atalipisha. Sasa I think kulipisha kisasi akaamua kunichukua na kunitorosha. Na kukutorosha? Alikutorosha akakupeleka wapi? Nimeishi Mombasa, Kariobangi, kila mahali. Na yeye? Nasikia mama alikuwa akijaribu kunitafuta. Inakuwa vigumu. Alright. Sasa kuna Nyenze mwisho yako wapi? Ako Kakamega. Alienda? Alienda nyumbani. Na wewe sasa ukabaki wapi? Mimi niko tu satellite. Satellite kona ya. Alright. Sasa ushawahi kuwa na uhusiano ama ushaishi na Wakikuyu? Mimi? Sijaishi nao but nilikuwa naletewa mama tu. Na Nyenze? Yeah. Juu akileta huyu namuita mama, akileta huyu namuita mama. Kwa hivyo wewe umeitana mama mara mingi sana? Karibu hata mara 100. Sasa unaekelea. Ni ukweli juu nimeishi na Kikuyu, Mkamba, Mjaluo, wote. Okay. Nyenze. Yako hivyo hata sahi. Tukinyia hapo, acha tufikishe tu hapo. Au unachoma. Sichomi, sinasema ukweli. Yaani okay, lakini unajua hata kama ako hivyo tu ni dada. Anyway. Lakini si yeye alikuwa amekuzaa, si ndio? Si yeye amenizaa. Okay, sawa. Na mama ati ulisikia ati jina yake ilikuwa inaitwa nani?
Rose Bochaveri. Jaga ndehera andu acio angĩ maikarĩro haha oro rĩu na twĩna mũirĩtu mũndũ gwĩtwo Njeri, mũirĩtu ũgwĩtwo Jaga reka ngene hinya tondũ tũrĩ acerere wathiĩ kũ. Aya mũthoni kĩndũ kĩa Njeri ndehera kamera ĩyo mwena ũcio nĩguo tũkorwo rĩu no kũinamĩrĩra ũguo. Ndĩrenda rĩu tũkĩrĩkia na mũndũ ũgwĩtwo Daisy ngorwo we ũgĩbanga na kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa paybill number nĩyo 966 255 account name nyandĩkĩra Ndemwa K amount njĩkĩrĩra ciringi 100 peke yake 966 255 twĩchonjo ũndũ ũgwĩtwo gĩtowero 966 255 account name nyandĩkĩra Ndemwa K. Alright, aya Jaga ndehera andu acio angĩ rĩu nĩ ndona microphone yacoka. Sasa wewe umekuwa ukitorosho sasa okay, babako mzazi unajua ni nani? Simjui, but mwenye aliniambia babangu ni askari. Ni askari? Wataku niambia jina kukwambia. Sasa wewe hiyo maisha yote imekufanya tu mkakuwa ngumu tu. Alright, sasa huyu nani Wasike mlionania wapi? Tulipatana na yeye Kibira. Line 7 ama? Nikiwa kwa rafiki yangu. Line 7? Wasike? Yeah. Uko aje? Mimi niko poa. Maisha inaendeleaje? Maisha ushapata msupa Mlipata watoi? Tuko na watoi wako shule. Yeah. Okay. Wangapi? 4. Umejikakamua wewe. Wewe ni mno? Wewe ni mnoma. Haya. Na bado unataka kuendelea? Hapana. Tulifungia hapo hawaja tosha. Alright, sasa huyu huyu bibi yako tunataka kumtafutia mama mzazi. Na tulimwambia kama tulivyo last time ulikuwa umekuja. Yeah. Na vile tulisema ni ya kwamba sisi huwa tulipisha tandururu. Yeah. Daisy nani alikwambia kuhusu hii program? Ni landlady. Yeah. Landlady wako? Yeah. Kule Kibera? Hapana. Hapo Dagoretti Corner. Akakwambiaje kuna? Aliniambia alikuja ukamsaidia kuhusu shamba. Nauliza nani tukamsaidia, tulikuwa tumemsaidia? Mlimsaidia akapata. Okay. Haya. Sasa akakwambia sasa ukikuja huku tutapata mama. Okay. Alright, ino nĩ tabarĩra ya njanjo na tuthiĩte oro wega. Aya, thaa ici mũndũ gwĩtwo Gaceri gũbanga mũndũ wĩ haha. Mũndũ gwĩtwo Patrick Ngige onawe nĩ ũkũnidi woe thimũ ĩyo ũrahũrĩrwo rigĩtie na 014. Patrick Ngige oya namba ĩyo ũrahũrĩrwo nayo tondũ nĩwagĩrĩirwo nĩ kuoya thimũ nĩguo mwĩrane ũrĩa mbeca cingĩ cikũingĩra thimũ-inĩ yaku. No acio angĩrenda kwamba gũbanga thaa ici na 966 255 account nĩ mnyandĩkĩra Ndemwa K amount wĩkĩre 100 maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. Right now tũkĩrĩkia naya we ũkorwo wĩ very aya. Okay. Mũndũ na twĩna andũ me haha ũguo. Microphone hiyo. Habari zenu? Mko aje? Salama. Haya, manegere microphone ni ugali. Wewe unaitwa nani? Grenis Mura. Grenis Mura. Na huyu naye anaitwa nani? Naitwa Jacqueline Wasibori. Jacqueline Wasibori. Nyinyi mna uhusiano mgani mkiwa wawili? Huyu ameolewa na bibi ya brother yangu. Yaani brother yangu. Alright. Bibi ya brother yangu. Alright. Na kuna mama ambaye tumekuwa tukitafuta Rose ako wapi? Ni mgonjwa. Okay. Wewe ni dadake? Aya. Sasa ako wapi? Sehemu gani ya Kenya? Kisii. Ako Kisii. Mahali panaitwaje?
Nyatieko. Nyatieko. Alitoka Kiumbu. Nyatieko. Kwa hivyo wewe ni Mkisii kabisa. Biande. Nyogo taiva. Mangana tayo. Kabisa. Haya, sasa mimi tu nimekuitia maneno tu mzuri. Na kuna mama ambaye tumekuwa tukitafuta. Mama aligonjeka siku gani? Kutoka 2010. 2010. Hako na watoto wengine? Mmoja, alikuwa na wawili. Mmoja huo mwingine ni mkubwa ama ni mdogo? Ako class 4. Ako class 4. Huo sasa alizaa nyuma kabisa. Alikuwa na yeye, aliwasalia karibu. Okay. Kwa hivyo ako na watoto wangapi? Mmoja sasa ni mmoja. Mmoja sasa. Dada yako alikuwa anakuambia alikuwa na mtoto? Haya, dada yako okay. Akitoka Kisii alikuwa na mtoto. Akitoka Kisii. Sasa huo mtoto wenu nilikuwa nataka mama akuje lakini sasa imekuwa ngumu. Juu ya hali. Sasa leo ningependa muende na huo mtoto wenu. Alikuwa anaitwa nani mwezi kumbuka? Kitamba alikuwa anaitwa Joynet. Sasa wewe una majina lakini wewe ulikuwa unamuona vizuri? Alipotea akiwa na miaka 5. Alikuwa mdogo. Anyway. Sasa nilikuwa nataka mama akuje kwa maana yeye ndiye ingepeana habari zaidi kuhusu huyo msichana. Sasa vile tutafanya Daisy. Aya, nagera mwili tu witago Daisy. Sasa Daisy, wewe umekuwa tu hapa kule, umetembea hii Kenya. Ungependa kujua mama? Na ndio ulikuwa umekuja. Sasa tunashukuru Mungu kwa maana leo ilikuwa ni kama ni ngumu. Lakini ilikuwa ni ngumu. Lakini leo kuna mama nitakuonesha, mkionana na yeye ataenda kuonesha mama. Sawa. Tuko pamoja. Wewe ndio mkubwa ama ndio mdogo kwa huyo mama? Yeye mkubwa. Sistangu ndio mkubwa. Ndio mkubwa. All right. Sasa Daisy. Sasa nataka unaona hawa mama, huyu mama ako hapa hivi. Unamuona? Nataka tu nikusurprise leo. Huyu mama ukifuata yeye atakuonesha mama ako wapi. Lakini unfortunately hatungeweza kwa maana hasikii vizuri. Lakini mama yuko kule Kisii. Kisii mahali panaitwa weta watu yako? Nyatieko. Sasa in short huyu ambaye amesimama hapa huyu anaitwa weta watu ya? Grenis Mora. Huyu Mora. Sasa huyu Mora in short huyu ni damu, huyu ni mama, ni dada ya mama. Ni huyu sasa ni aunti yako. Sasa ningependa kwanza umsalimie alafu hiyo maneno mengine naweza tu hagie. Unajua hiyo maneno mengine tutajua. Lakini mama si ati ni mgonjwa sana. Wewe usijali, maneno itakuwa. Na hivyo sasa hivyo aunti Mora, ningependa ukaribishe huyu mtoto, umwambie karibu nyumbani. Mwambie tu. Huyo msichana amehangaika. Unasikianga kuhangaika? Huyu msichana amehangaika, kuhangaika. Na kinacho mwanzo kina mwisho. Ugo niguo kihana. Na iyo niguo tabarira ya janjo yathira. Rushini rwa umuthi na andu ane gucoka guthii kumuonia mamu wao in short na hote kwari uguo tondu ndigwicihe mundu ukinyita ni akoretwo ena wathe wa meciria nikio atanahota ni turageretio angiuka no kurakirema turatigitie hani no ena wathe wa meciria ni gucoka athii akioni mamu wao kuria koragwo riu ino niguo ukihana no kwega utirenda kuma na tutano imawedera wewe fange na mbeca ciaku thiini wa kiondo kia mbeca. The last minute can save a woman or a man. Thiini wa PB number 966 255 account name andika K maundu maku maikala makiri chonjo. All right. Aya, huyu ambaye mnamuona ameoa mtoto wenu sasa, huyo ni shemeji anaitwa mtagwa
Tom Wasike, na Tom Wasike sasa umeanza kujua watu wa huyu msichana, utaenda ujue mama, alafu maneno itakuwa. Kana ni hata mudo wetu wa mora. Betiguo. Yeah. Wangige. Najua wewe tarehe Kikuyu sasa unasikianga. Betiguo mora. All right. Thank you so very much. Huyu msichana amepitia mambo mingi, mangumu, lakini yataendelea kama anapona. Si ndio? Show yake yako. Anaitwa nani? Agnes. Agnes? Agnes Keuma. Agnes Keuma. Bado wako kule Nyatike. All right. Thank you. Leo tafarira ya jajo in short mudo gwetwo jeri ni twarikia na TV riu no umiohe riu ndenda kunengera mudo gwetwo